Kalecha Mumo. Kalecha Mumo kũratuĩka atĩrĩrĩ, gĩtũmi gĩakorwo ndarĩ na mũthuri thaa ici rĩ, ndarĩ into a relationship rĩ, nĩ atĩ nĩ tondũ ena mbeca and she is empowered. Rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, wanaume wanamuogopa. Hawataki wanawake ambao wanajijua, wanajielewa. Hiyo ni ukweli ama Ni si ukweli, ukweli? ni ukweli. Ona wewe no uma haha ukiuga atiriri, Ne. mutumia no nginya kianga ki. Aca. Eh? Tareke ngũrie, tondũ nĩwe wa mbere gũkorwo ena mbeca. Reke Wenda ngwĩre. kũnjĩra na kũu nja atumia mena mbeca othe matirĩ na athuri. Reke ngwĩre atĩrĩrĩ, he ũndũ ũmwe athuri amwe ti othe, nĩkĩo njugaga no nginya ũmenye andũ arĩa ũracera nao. Athuri amwe nĩ merewete atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ ta mũirĩtu rĩ, baba witũ agĩthomithia nginya thome nginya masters rĩ, ndathomithagio ũguo wothe nĩgetha ngoka hane exactly copyright ya mami witũ kana ya cũcũ witũ, ithe tiguo? Ko nĩ ũguo ingĩakinyirie mĩaka ingĩhika na hikithie ndĩ na mĩaka 18 nĩguo, no thaa ici ndĩrahika na mĩaka 30, athomithĩtie, ainvestĩte ngathi nginya cukuru akĩendagia mĩgũnda na ng'ombe, njoke niĩ njũke mũthuri ambi kũnjĩra Ngwĩciria, njĩke again, ũrĩa cũcũ witũ ekaga. Again, it Yes, goes back to yes, time. Pablo. You know, it goes back to time. Unaona kama ni kitambo, wewe nakwambia ungemaliza tu hivi ukiwa class 4. Uolewe. Uko na bwana hapo class 4. By the time unamaliza 8 kuna watoto wa acho. Ana. Tareke But then, ndĩmwĩre. unaona ni time, hii time, hii Tareke generation. ndĩmwĩre ũndũ Wanaume ũmwe. hawaelewi hivyo. Kalecha Mumo rĩ, she is still in the 19th century. Yes. Thaa ici tũtirenda mũndũ ũtarĩ na mbeca ndũgoke gũtũrĩa Bas, kĩongo. rĩu ngwenda gũka hau, ngwenda gũka hau by the way. Turenda mũndũ wĩ uko na Mũndũ wĩ kakitu. thũkũmĩire. Nilikuwa Ati- ati nataka mũndũ- kuja hapo. ati I'm out with the boys na no ũrahũrĩra baby hakuna chumvi. Ikũmi rĩa cumbĩ. Yeah. But you know, okay, in the real context, atu sube sio ti sube turamaanisha haha. Hapa ni babe, sina manywele, oh, sina nini, sina nini, sina nini. Nataka hizo zote. Gũtithiaga ũguo. But I think sahi mimi mwanamke machua hivi ako na pesa, ako na kitu anafanya kazi yake. Mi unaweza DC unaweza anza life na yeye. Research irauga atĩrĩrĩ, wanaume wa sai marenda mũirĩtu une anaweza pata kakitu, ti mbeca nyingĩ, tũtiretia mbeca nyingĩ. Ihe, unaona Kakitu, una get? Mtu ana kakiru. Ni shida, kuna wenye hawaelewi. You can cater for emergencies, ndirĩ hakuhĩ, you can rĩu nĩwambie kũnjetha tokorwo thire Kitale, nĩwambie kũnjetha ndĩ Kitale. No na Come rĩrĩ, on. no na rĩrĩ kwĩ athuri angĩ makoragwo marathreatenwo nĩ mũndũ wĩmenyete na mũndũ wĩ mũthomu, nĩwona Now, ũkarigwo rĩu ngũmwambia ha Thank you. nginya gĩthũngũ ndiũĩ articulate Thank you. wega. No, rĩu haha Kalecha arauga atĩrĩrĩ, kama ulisoma hiyo article poa, alisema mimi I want a responsible. Anataka yeye harĩa akinyĩte bethe amekaukiwa ni kubaya, Arenda watu wendo. wamekosa hii, wamekosa wachumba, wamekosa mabwana, wametukosa in short. So Kalecha amesema mimi so long as you are responsible, ni tutakuwa open nini nini, me I do not mind. Kuja tufanye nini, tuanze maisha. No ndũgũka wĩna mũtwe hana umbuthĩ. Umbuthĩ, what do you Ũroka mean ta umbuthĩ? wewe guka Haya, witũ. atĩrĩrĩ, Hii dialogue mbona hutaki iendelea DC? Ni sawa, tutarudi. Hena kairĩtu gokire gakĩambĩrĩria.